Wira ni wira na ona wa nduthi ni wira. Nduthi-inĩ gũkirĩte gatuma karĩa gatũmĩte aingĩ mage kuona kabere. Nĩ wĩra ũrĩa kaingĩ wanahũthio na ũruti makahũthio. Ĩndĩ thengia wa maya metungumanagia o mũthenya kwamũrithio kĩa amu ngĩa na mũigua itikomaga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Atwarithia aingĩ a nduthi matirutaga wĩra na nduthi ciao. Ĩndĩ nĩ cia andũ aingĩ arĩa makoragwo mamandĩkĩte wĩra na magekĩranĩra ngirimiti cia mbeca iria mabatiĩ kũrehe o mũthenya. Ũiguano-inĩ ũrĩa mekĩranagĩra na mwene wa kũmarĩha gatagatĩ ga ciringi 300 nginyagia ciringi 500. Ĩndĩ kĩrĩa aingĩ metigagĩria gĩtithĩranagĩria mabataro mao ma o mũthenya ta irio, mbeca cia kũrĩha nyũmba ona gwata bithi. Wa mbere nĩ atĩ gũkorwo atĩ ũgũkoragwo ũgĩkombora nduthi ta ũramenya mũciĩ ũmũtwari wa nduthi na nĩguo komborete nduthi ĩrĩa nĩguo hetwe. Wa mbere ũkorwo atĩ ũmweterere mũciĩ na nduthi ĩno no nginya ũrĩhe mwene nduthi. Ta ũndũ wa mbere nĩ ĩthũkire no nginya we ũrũgamĩrĩre na nĩ tũrabĩtania mũno na maũna. Mwĩgariũrĩre wa imera cia ithũkũma iria iringanaga na mahinda, rĩera, ũcenjania wa ciringi, thogora wa maguta na mangĩ cianatũma aingĩ mainũke mũciĩ mainamĩtie ciongo magĩte gĩa kũinũkia, na mũtino mũnene magatũngana na mbũkĩrĩra kuma kũrĩ arĩa mamehokete. Macũngĩrĩra nĩ haranio cia kĩmũciĩ iria marigĩrĩria irehaga ndigano kana hathara cia ndihangio nĩ ũndũ wa kiugo ciringi. Nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũgwĩtwo tũmaguta ta mostly maguta mostly nĩ maraga mũno na ugakora yani nĩ mũrakorwo mũgĩbanga raini-inĩ mũno gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩa maguta-inĩ. Andũ ma nduthi nĩ marateceka mũno mbere tondũ economy tĩ njega na nginya ũngĩrora andũ maingĩ nduka-inĩ mara prefer nginya gũthiĩ magũrũ gũkĩra gũkuo nĩ nduthi tondũ kuma maguta mongererwo fare cithiĩte ciambatĩte o mũthenya na rĩu ũguo fare irambata noguo andũ mararemwo nĩ ku afford na maũndũ noguo marahuta. Tũrabinyĩrĩrĩka mũno nĩ maguta na spares tondũ mũtongoria witũ atwĩrire tũthiaga na mata no tũthiaga na petro rĩu ona nĩ njagu na ĩgacoka ĩkagĩa goro mũno. Spares cia nduthi atwĩrire atũgũithĩrie biũ atĩ tũkagũraga nginya 200 na thaa ici ona nĩka tũbakuhĩ gũcokia macembe nyũmba tũthiĩ tũkethe na njĩra cingĩ. Mahinda kwa mahinda mathaa ma ũkui wa nduthi manatũma mĩciĩ mĩingĩ haragane, ona aingĩ marutaga wĩra makĩria ma mathaa 16 na kũhinga wĩra ũtukũ mũno. Ndeto ĩrĩa mumaga mweke wa kũrana na bamĩrĩ ciao, na kaingĩ ndeto ĩno nĩ ĩtũmaga aingĩ morano na ihiko ciao na kũremwo kũhanda mũthingi wa ũreri kũrĩ ciana. Na tondũ mũtwarithia wa nduthi amũkagĩra mbeca cia oro mũthenya, aingĩ nĩ makoragwo makĩhokerwo maũndũ maingĩ makĩria kuma kũrĩ arĩa metainwo nao, na kũngiumĩra kaũndũ mũciĩ, mũtwarithia wa nduthi nĩwe ũhanyũkagĩrwo kũruta ũteithio wa mbeca cia naihenya gũthĩngĩcĩra maũndũ ma hi na hi ta thirĩ wa ũrigiti gwata mathiko. Tũkoretwo tũna mathĩna maingĩ mũno tondũ nginya mbeca cia gũtwara mũciĩ nĩ iraga. Ũgakora rĩmwe watwarĩra mũtumia nginya okorwo nĩ 200 tacio matiraigana, arona toguo ũratinda ũkĩthaka taũni. Ũrathi kũbe mũtumia 200 bakuhĩ ya gũkũne namo agĩkũragia kana icio nĩcio wathũkũma mũthenya mũgima. Rĩu mũtumia nakwĩra nginya arenda 500 nĩ bakuhĩ nginya rĩu ona tobakuhĩ kuoya moko ta anake ta Gen Z tũrie kana no tũkũbikania kweri kana tũgũikara ũguo tobakuhĩ kuoya moko rĩu. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marikagia atwarithia a nduthi meciria-inĩ maritũ nĩ mbica ĩrĩa makoragwo makuĩtwo nayo matũũra-inĩ, makĩria ĩgiritanagio na maũndũ ma kĩmwĩrĩ, makĩria kũrĩ arĩa matungatagĩra atumia na kuoneka ta marĩ na muoroto ngũrani igũrũ rĩa wĩra. Rĩu nginya ona customer ndara understand exhaust icio nĩ irĩkũ, koguo ona okorwo rĩu teno yakwa nĩ captain aigua mũrurumo akauga ai ici nĩ iria iragamba na hinya, wagĩrĩire kũmwĩra aca ici ti exhaust iria ciĩkĩrĩtwo nĩ anake ndaraherewa rĩu, koguo no njuge acio namo nĩ matũthũkagĩria rĩtwa kaiguo kĩrĩ anake manduthi, koguo no njuge hau korwo no harorwo nĩ thirikari kĩwatho tondũ rĩu hau tũgeragia ta macea mani kwĩra mũndũ acenjie ndaracenjia no njũrie thirikari ĩtũrore watho ũcio ume na igũrũ yani getha ĩkorwo uniform rĩ ũndũ ũmwe yani. Challenges nĩ nyingĩ iria tũcemanagia nacio ta akui ma nduthi. Kaũndũ ka mbere nĩ tũkuaga mĩrethi, rĩngĩ ta thaa ici kũraura barabara nĩ njega, tũgathiĩ ũguo ũkona mũrethi nĩ acubũkire
nĩ agũire rũciũ agoka gũcambia stage akiugaga atĩ ndũĩ gũtwara nduthi ndũĩ atĩa na nĩ waragĩcubũkire mũrĩ. Ratiri iria mũtwarithia wa nduthi akoragwo aigĩrĩirwo matũũra-inĩ rĩmwe nĩ yagaga kũiganana, amwe makĩmona ta andũ a gĩkĩro gĩa thĩ, na ũhoro ũyũ wanatũma amwe ao mathutokanio ikĩro-inĩ imwe ta hiko-inĩ na kuoneka tarĩ andũ ũgwati na matarĩ akindĩrĩku kĩmĩtugo na wa kũmakania. Marauga ona thoni amwe mana mathutũkania maigua atĩ ciana ciao irahikio nĩ atwarithia a nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma Kerogoya, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.